Andu mahingicanite kidogo na his beloved Gikurumi ni muthuri. Yes. Mena mitimia ri wake handu mahinganite hanini. No aria mbeca ciongi. You see Gikurumi ri is one of the unique people in the rural areas. To ni ari biashara yake. Ni blacksmith. Na andu acio tiaingi matuku maya. Tiaingi. Ona ndigwiciria CBC ni thomithagio ni gwetagwo ta kothi. Because one again, you see, the modern world has the technology and ignored those conditions ya tene wa tene. Yes. Na automation nayo ikima drive out of business. Tondu beni ari getago ikama kana getago ikama. The anvil. Ikama. Yes. Ire ya kuguthagira ki cuma. Riu ni agithondeka muno speciality yake ri ni ibui. Ona muturi wa ibui. Yes. Na thururu. Ni hana gutura nginya ndari. Ndari. Tarimbo. Yes. Na indo ciake ti fast moving. Ni uhuthu. Tondu eko audit ri. Last year endire ibui ithatu. The last financial year. Yes. Kindu githia muno ni mathanwa. Mathanwa, they are still in use. Yes. Na macembe. To ni athondeke ona ki? Nginya macembe. Ona mo. Aya ni agwituranga ko ni atura nginya macembe na theci. Ni aturaga na reki. Yes. No reki ti muno. Riu ona maigicente na mutumia ni ri. Mutumia nake gikundi makona kio ri. Ni manifest project. No imwe gikundi ni muikara thi mukoni atiriri. Ni tubatie ku generate kindu gito guthondeka kindu gito income generating project. Maita maige it never ends up well. It ends up in premium tiers. Yes. No ni wacio no magithiete wega mai consult re mai uko anya iro vio no yaha makigura PA ni public address. Public address ya thifika inya inene no riu ni magikomborithagia mathiko magongona local small local occasions na ni makoretwo magithiaga tondu irihagio 15 ina mu DJ wayo mu technician ni maundu maingi ni mandikire nginya mu technician wao ndu matige kimenya uhoro wayo na mu technician no mwana wa umwe wao koguo they are okay. Yes. Riu thina urokiire ri Gikurumi ri ni acumika muno ni kuona mathabu maria mekagwo make kamero gaka tondu itura ni iyukirie Glory Daughters sound system. Glory Daughters Meta Glory Daughters sound system. Yes. Itura ni ria maiyukirie so nginya kanitha kuone maheo okay kwina kaundu handu kamero kao niko gakomboragwo. Yes. Riu mara haria marahinganira ri Gikurumi ni ria ukorwo ni gathitoma maita maingi gathitoma ya sound yo kari amarifa kwi mutumia tondu sound yo ikaraga ku Gikurumi. Yes. Ukora itura riu gikundi kiagura kindu ta kiu kiigagwo kwa mumembo omwe ni kwentrustagirwo custodian. Yes. Na muno rio kiri na warie na security. Yes. Ni mutimia ya Gikurumi ni turejara wa gikundi kia Glory Daughters. Riu Gikurumi ya approach wori aramenya tondu igongona riu ri mukira. Yes. Na sound yo ndire maundu maingi tondu ikuagwo na nduthi. Yes. Na technician yakiriho. Yes. Na tondu mutumia ya wiri aramenya ici ti guthie gikundi. Aya. Yes. Aria cia gikundi. Yes. Aroria mundu ucio mwina mundu wa gutereba macini ici. Arero twi na mwanake wa kanitha ni uhoro wake wa macini ici kirehe 10 mwe macini mauga igongona ni riari ni rucio ciko ciathi na cara itigatukithie. Yes. Ndio murigo ureka atia murigo urakigirwo neko umbiragia na kiandarua gutikana ta gwikindu kirimino
Criminal. Moriori. Uragithie. No tore mararikanire ri. Uracokio thinacara tana kinya. Yes. Muthenya ungi handu rari uthie wira. Mwanake uri ohagari. Arera atumia ni hagia ugwati wa githina gioka. Tondu amplifier ri huraga thivika icio ri. Ni hiu. Waigua ni hiu watu erio ri kuria kana Gikurumi ri sound ni rari murimo ucio niraringitio rui. Yes, na ni nyandike ruri daughters atumia maraigwa ithu tio kundu sound irekete atia irakomborithitio. Yes, watu erio ri they zeroed in on Gikurumi. Yes. Muigi wa sound ri no emombe komborithia atumia marauga atiri watho umunyaga ki kahua. Yes. Na watho ha nginya mundu uria wandikire marauga gutire wadana wa mugongo criminal ni criminal marauga ni mekumuikia kangurio nginya are mbeca ciao na thondekithie ki macini ino hiu amplifier riu mutumia wa Gikurumi nake ri you see that get defend na ihenya to niona there is the glaring evidence. Yes. Araithengerio bothiti aya Gikurumi ni akuhikwo ikomisi arero kwa joria aratirite ta DDO town ri abe amabange kiria ararihirwo na nginge 14 cia guthondeka amplifier naigwa ratio riu hakuwe sate. Yes, ndio iwaikaete hau ri mutumia ne uka kurehe ucuru rinde ya bothiti mwanyitanire munjohithie gikundi kiu mwanyitanire mutunyarire ria thuriani riu ndi korokoro ni undu wa indo ndutire mbia niĩ ndĩrohwo nĩ inanda ngũrĩte ugurite na mbia cigana inanda icio Gikurumi mbeca cia gikundi ndukuneaga ta nyonia mbia ciaku hau macini-inĩ ĩyo nĩ cigana ona rĩmwe tigane kĩrigane onyona atwarĩ ta ũndĩhagia maita matatũ na mũcemanagia rĩmwe Gikurumi ndakwĩra indo icio cikoci citũ cikoci cia kĩgikundi ũcoke ũcinyite nama ucikomborithie na ithukio na ndunjire atiriri ndakwira mutumia uyu wakorwo mutirandekereria guku uratimira ndunyu njeru we coke kwanyu ni undu wa kamero kene muda coka kwa oro uguo we niwe muhuthu ona nie nawe no mukora niwaigua uria aranjĩta ũyũ nĩmwaigua kĩndũ gĩothe gĩkĩ kĩhihagia gĩkoragwo kũu mũciĩ nĩ gĩakwa na mũciĩ nĩ gwake no nawe we mwene indo icio ci kũu nĩ ciakwa gwakwa ti thito mbere ndaya na indo icio no ngĩtara wega tondũ nĩguo ũkoragwo turĩ cara wao rĩ maũndũ maingĩ nĩguo ũrutaga kĩ mbia tũbatiĩ ona tũkorwo nuthu ya mbeca icio nĩthiĩ tũneagwo Gikurumi rĩu nĩ ũracumĩkĩra indo ciene ucio nĩ tamaa ndĩrenda wĩre wa Tamaru na wa Esteri tondu nĩo mandĩkithĩtie cira harĩa we ndũngĩandĩkithia ndũkahamũrithio gũkũ ũmere atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩu niĩ ndingĩriganĩrwo ndanohwo maingĩ nĩ ũndũ wa cikirapu meto no ndirĩ ndohithio nĩ andũ mangonie gĩti mbeca ciene kũneana ndĩramanengera ndĩmarutĩre kũ wĩkomborithia indo ciene ucoke uthukie na ndwenda kumanepia itikumareho kumareha inanda ici cigoro ciaragia nginya matu-inĩ irathondekwo na 10,000 to irohwo cethi rĩu rĩ acithondeki meho na mathogora meke meho we nĩ ũmarihe wohoru reke mbuthĩre thĩinĩ mũngae ũguo nĩguo wenda ona ta nyĩmbo icio cia uthi wendie na iciko na thururu mũnyitanĩte mũnjohithie
ngweherere ndirohwo nginya ni kambuni ya ikundi ene cira gukirituha riu ndi muohe na wakiri wao ri ni mukawani makiri wega tu Harrison kinyanjui wanyu ri niwe ndiriani tinyue riu mburu wa macua jaji tu acira na kihoto njohwo tuonagwo njera-ini citu igukira o muthuri ucio ri oithirio ni muka na gikundi kiao mutiguo mukiendia ngandania na makondo makwa to ni mumeriragiria muno mugikundi kiu kianyu mwetu ati muroka ati benchmarking ngandu mwendaga mugunda wakwa Gikurumi riu ni agarura cira he's not admitting liability. Yes. Indo ciothe ciä kå u nä ciakwa na gå tiå ndå ngä njä ra nä å kä ohuo ningä andå acia gä kundi kä u må rä mwandä ha kå må igagä ra indo gwakwa thito ingä må tarä ra mä erie nana rä to nä guo mwakä gå rire rä må ngä rä ha mbia cigana citingä iganä ra kwa wa tamaru citingä iganä ra kwa wa ngoigo pana no må tikå ndwara gä themba kä u nä wega ona tå gä cikomborie he må ndå å rä a åparä macini icio ndamå hethie thimå ndä ramwaga angäthaa makenya rä citingä rutaga wä ra hau nä agå kä rä ha gä kundi rä rä it is a case between the glory daughters and one Paolo Gikurumi. Yes. The village blacksmith. The village blacksmith as the accused. Last accused. Yes. Sirocio ni racokio civil. Kurathie kama cio revo yake revo ya out of court. Yes. Tono ni kuonekire undu ucio ri it has a very serious ripple effect. Ona borithi cia rora cita guo horo ucio ni uthi wariririo gwacibu ndatwecokanio na mucii. Yes. Riu ni kuraithondekirwo payment plan yo ri horo ucio gutwarwo ki ugutwarwo urihwo. Yes. Riu Gikurumi arauga atiriri macini ni tuguthondekithia no mbia ici ni murauga ndirarihitie karothwa iramuha macini ni eguturithia neguturithia cibu ndondie kuno ndirathie ri ninguturithia ndongia tumia ri aya ene getha makiarahuke matwathe na matuohithagia Gikurumi ni guthondeka miario aca cibu ona we muthuri atangire indo ciene. Yes. Riu Gikurumi indo icio ni ambite akagwa itigacoke guka gwake cibu aramwira atiriri undu ucio no mwaka maiguane na mutumia wake. Yes. Tondu nake ena right. They are equal stakeholders. Ona ni akiya kuona agakia njagage toro macini kone iria icuragio na guku wima na matahari ni atia tangirauga uyu angĩohwo ACC ningĩ agĩtwarwo cici mũratewa kana manyani ndibikana nĩguo ing'orotire ũrahutagia ciĩno nĩkĩ ngoro nĩ ng'oro tu ndwethe ciaku itarang'orota nĩkĩ mũthuri ũyũ ndũture ciaku githĩ ndũturaga indo ithe ndũture thibika cia cuma citarĩ ng'orotaga sivyo mũndũ atũraga wĩra ũtarĩ warehe mbeca ona kĩna atũraga hau otaga mwaki agĩcina cuma nĩ 9:42